Orere mbura ithiete na mbere na guthandana icigo-ini nyingi cia bururi na gutiga aikari hathara-ini nene kumana na muiyuro wa mai. Munini wa mutongoria wa bururi niwe Rigathi wa Gachagua nionaniire njungwa na atongoria athure ya kaunti-ini ya Nairobi makiarĩrĩria mitaratara ya utheria wa rũĩ rwa Nairobi. We converge here this morning when most parts of our country are receiving enhanced rains. While the rains are good for production and food security, the negative impact of flash floods has been devastating. Houses have collapsed and washed away. Akiaria ari muci-ini gwake Karen guku ari ni kaunti ya Nairobi, Gachagua nĩorĩtie atongoria othe kũnyitanĩra nĩguo gũtheria rũĩ rũrũ, akiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria othe kũruta wĩra ũrĩa mũingĩ wa mathuurĩire. And renew our commitment to delivering a clean Nairobi rivers basin in the city and the counties downstream. It is very important and urgent because Nairobi is the door to Kenya and Africa. Pollution and other forms of degradation of the Nairobi rivers are a threat to the existence of our people, not only in Nairobi and its environs, but also across the country. The communities along the rivers, Gong, Nairobi and Mathare, have been mapped and segmented into 18 zones. Claiming the riparian areas will pave the way for programs of transforming the rivers through a multi-agency approach. The role of the national and county governments will be key in the success of this mission. Na kumana na ihoya ria mũmbunge wa Kamukunji niwe Yusuf Hassan harĩa ũteithĩrĩria wa kũhũrana na njohi cia ibango mwena ũcio, munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩarutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ macibũ othe, akiuga wothe ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũhinyĩrĩra ona kana kũnyitanĩra na endia a njohi ici no gũbutwo egũbutwo wĩra. Mr. Deputy President, I also want to appeal to you on the alcohol, illicit alcohol. Nothing is happening in the informal settlements of Kamukunji. These brews are made in huge numbers. You see people being supplied with them. Gachagua nĩongereire kuga njohi ici nĩcio kĩhumo kĩnene kĩa ikuũ cia mbeũ njĩthĩ na atongoria maga gũcinina nĩ makaga andũ a kũmathura gĩthurano-inĩ gĩakinya. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhumba.